athuri kanjirire kanitha uria thomaga tigua thomaga riu ni acenjirie nyumba icio wonaga cia gendi riu ni ire gakorido riu tondu mari mathaa mega ri agigiciria ni wega tondu ena mundu wake hau ri agiciria no makerure kidogo you know the person that he met along the corridors yeah and you guess the pastor of course he had to change the church riu kwanja ri ndĩrogera ndamũria ngĩmũria atĩrĩrĩ na rĩu rĩ we matũngania maitho ũguo na pastor rĩ ndweciririe ũguo wathiĩ gwĩka nĩ ũru ũcoke akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra angĩkorwo pastor mwenyewe ndarona ũndũ ũcio wĩ mũru niĩ nguona ndĩ tau agĩra na motivation ũyũ nĩ mũtungatĩri waku tũngĩcemania naniĩ nake rĩ gũtiga kanitha nĩ ũkũmĩthama na nokorwo nĩ ũrĩ namba ciake rĩ ũmwandĩkĩre ũmwĩre nĩ wanjonora